Surprise! Surprise! Naftari goko no kuturi. Kwa Maria tukuhareirie Inoro miaraho. Amefanya jinsi wa kuchukie. Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuka mapema kama mimi. Si ndio? Mutogoli wa DCP Rigathi Gachagua kuria Odinga ehoga President Ruto amoya kuhagura kiama giake. Araugire atiriri, orio ni thigari niki giatuma urage mamu anyu ni kurega kunjira baba athia akangaire indo. Ni tumakite undu cio ni tumakite tondu na tutituona tondu ithuona gukoma tutitukomete toro ni kumaka tondu tutiri tuona oguo tondu kiko kiwiti kiko kiega thiini wa itura kana society. Muruto wa kirathi kia form 3 kuraga nyina mwana wa Molo thutha wake kungathia kumutariria ithenu. Kuri na kieha itura-ini ria Lare na Ikuru thutha wa mwana wa miaka 13 gutembũrangwo na kuragwo ni hiti. Na arũmĩrĩri a kanitha wa Methodist kũria ũtongoria wao ũhoreri ũrugarĩ wa nditimũrano cia ũtongoria. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ thutha wa rurumuka. Nĩ twacokereria nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũkwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Nĩ gũkoretwo na gĩthagathago igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma gĩthomo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũtongoria wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT urera thirikari itigirire mubango wa githomo kia muthingi gitari marihi ndunathinikana. Mwandiki munene wa kiama kĩa KNUT Collins Oyu arendekithia ndereti ĩgiĩ gũkinyanĩria mbeca cia gĩthomo ĩtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo kũmenyeke kũrĩa mbeca ikuma. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa Narok Rebecca Tonkei akiuga aciari matibatiĩ kũigĩrĩrwo mũrigo wa gĩthomo igũrũ rĩa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ kuo. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT Collins Oyu amenereirie ũhoro wa ũnyihu wa mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi akĩenda ũhoro ũyũ warĩrĩrio mbunge-inĩ na gwetherwo kĩhonia. 76,000 teachers in 2 years is not a mean achievement. So if you can employ, then what is this that is being talked about? Reduction of capitation. Mheshimiwa, this must go in the floor of parliament. This country, parents are there who cannot even accommodate, cannot even afford to teach their children. So free and compulsory education in this country is a big debate. Oyu ahinyereirie ta bũrũri nĩ tuonete umithio mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki na ũguo tũtingĩreka gĩthinikane. Nyinyi wazazi tunajua free primary education and free and sustainable secondary education. Tunajua sisi kama chama tunasema kile ambacho tumepata kama nchi na tunajivunia kwamba masomo ni bure. Masomo iendelee kuwa bure. Masomo iendelee kuwa bure. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei akiuga nĩ kĩhoto kĩa mwana o wothe wa Kenya kũgĩa na gĩthomo kĩa mũthingi. It is not the Kenya Kwanza government that is going to kill free education. Kwa sababu hata the Constitution of Kenya Article 53 iko very clear kwamba education, basic education is free. That is from ECD all the way to secondary schools. If that money is not enough, then they should come back to parliament, watuulize sisi kama wabunge that we bridge the gap ili twende the 22,244. Kwa sababu hatuwezi rudisha wazazi kazi ya kuelimisha watoto ili hali maisha imekuwa ngumu. Makaya tamaya magu kugitira githomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi no maikĩtio nĩ athuri a mũhĩrĩga wa Kitutu rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba. Tunamwomba Mheshimiwa Rais
pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation. Nchi yetu ya Kenya ina ungumu mwingi sana. Ndereti ino yegie gukinyaniria githomo gitari marehi icacite kumana na miario ya minister wa kigina John Badi gwitikira mbere ya bunge ati thirikari ndikoretwo ikihota gukinyaniria kuri mathukuru mbeca iria oro murutwo athukiirwo bajeti-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Egyo ni riboti yo. Muteteri wa ihoto cia muingi Mwabili Mwagodi uria wiriga kunyitwo migwate bururi-ini wa Tanzania riu ni arekereirio. Mwabili arekereirio thakenda cia utuku wa gukia umuthi ni maafitha a Tanzania na ni ano moko-ini ma maafitha a Kenya muhaka-ini wa Kenya na Tanzania kuria mwena wa Horohoro kaunti-ini ya Kwale. Mwabili arathi na mbere na kwamukira urigitani muciĩ-ini wa Mombatha. Thibitari-inĩ wa Pandia Memorial muciĩ-inĩ wa Mombatha ni kwateteria ihoto cia muingi mahanyukitie muruno wa Mwabili Mwagodi uria wiriga kunyitwo migwate ari bururi-ini turigaine wa Tanzania thikũ 4 thiru. Family yake yugite Mwabili arekereirio thakenda cia utuku mwena wa Kinondo kaunti-ini ya Kwale thutha wa gukungio muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro na kuneanwo moko-ini ma maafitha a borithi a Kenya. Alipokelewa na authority ya huku, DCI ya huku. Tulikuwa huko mimi na mwenzangu, tumeshuhudia na wanamuintimidate. Na aliulizwa political questions akiwa Tanzania. Aliulizwa wewe Tanzania uliingia vipi, akatoa vibali, akauliza kila kitu wako nayo safi kabisa. Lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali. Wewe siasa unakuwa kwa protest, nani na kufinance, vitu kama hizo. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi. Amfanya tu wakambwaga hapo Kinondo ndio akatembea mpaka Diani. Family ya Mwabili hithuritie maafitha a borithi matanyihire 10 marumanirire nake thibitari-ini makiuga mareko wa kuri na itanya ria kumuikia ngono. Aga Khan ni kama walipata instruction ama information kutoka kwa serikali ama agent yoyote kuwa huyu mtu anakuja huko msimwadmit. Tukitoka Diani tulisema tunakuja Aga Khan. Basi wakakataa kumadmit, tukaja naye Pandia hapa pia tunaona wanazidi kufuatwa. Kumekuja polisi zaidi ya 9 wako hapa hivi tunavyoongea kutoka Central na wengine wamevaa plane ambao ni kama DCI. Tunawauliza ni nini, hatujui interest ni nini. Wamepiga kambi ndani ya ward. Pia tunaomba kidogo security waache watulie kidogo, waache kututatiza, maana hata hapa pia wako wamekuja pia kujaribu kumuona, na sisi tunaomba watu waache hivi tulie. Mwagodi apatiwe usalama na asitolewe hospitali. Polisi wanataka habari zaidi kutoka kwa mgonjwa, kutoka kwa daktari kabla hata yule mwathiriwa kupata matibabu. Mwabili niwe wambiriirie kampeni ya kuria makanitha kurega mbeca iria iraheanwo ni ateti, akiuga ni mbeca cia ungumania. Nĩ gatagati wa ateteri a ihoto cia muingi aria matongoririe ayuthi mirurungano-ini nja wa kanitha wa ACK tauni-ini ya Nyahururu igongona-ini riria riageneirwo ni President William Ruto mwaka muhituku makienda watho wa kigina wa mwaka ucio uteanirio. Mwabili akoretwo akiambararia mugambo wake nenda-ini cia ukinyaniria gukirira utongoria wa President Ruto. Sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali. Ateteri a ihoto cia muingi na makomithitie thirikari cia Kenya na Tanzania ni kiria marauga ni kuhahithio kwa ateteri a ihoto, makiuga ma president a mabũrũri ma Afrika ya irathiro ni maranyitanira kwagagia raia a mabũrũri maya aria mararegana na utongoria muru. Tunasema tunaona ni trend hii, manake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wake za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania, alipatikana huko sehemu za Kinondo, sehemu za Horohoro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan Government Authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination. Wale wamemleta kutoka Dar es Salaam wakaja wakambwaga pale boda ya Kenya, wakaand over kwa Kenyan Authority. Martha Karua, Boniface Mwangi na uria wari mucithania munene Willy Mutunga ni amwe ya aria meriga kuhamurithio bũrũri-inĩ wa Tanzania magithie cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu. Family ya Mwabili Mwagodi yugite iri na guoya muingi kuona mwaka muthiru aciari yake ni merega kumirwo ni maafitha a borithi aria mamoririe kwariria Mwabili atigane na uhuraniri wa ihoto
kana mabehe ma musheine kwao. 2024 in October, my parents received visitors who identified themselves as DCI, and they warned them that he should cool off matters the Gen Z protests and take care of his family. Failure to which, to quote my parents, that mama ambieni mtoto msije mkaweka hema hapa. Girifotera Inoro TV retore kwani Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ni rifotio. Kogena ku kiama kia DCP kiugete ni gutafania mirurungano wothe bururi-ini agekoro thirikari ni gukinyaniria rendekithia ria kweheria kana kunyihia kigina kiria kigagirwo mathukuru guku bururi-ini. Munini wa mutongoria wa kiama giki Cleopas Malala aritio hende ya mucemanio na atongoria a matura thiini wa kaunti ya Nyeri akiuga ni horo wa kiha kuona thirikari ikinyihia kigina giki kiria gikoretwo gikinyitirira ciana makiria iria ciumite micii itehotete. O ni okirire kiama kia ODM ni kunyitania na thirikari kuhinyiriria a Kenya na ningi mwena ungi gikiuga ni kiratetera a Kenya. Leo kule tuko na mikutano 5 kule Embu. It's a life-threatening policy decision that this regime is committing. So we are going to put up a mother of all demonstration, and therefore we are asking our government to disburse the remaining capitation money before opening day. Failure to which no school will be opened if 22,000 has not been disbursed to all the schools in Kenya. Need to say no to this because this is not what is right. This is wrong. We have children who need to go to school, and many places parents are not able to pay school fees. So we support very much the Deputy Party Leader, Cleophas Malala, that should this capitation be reduced and not surrendered all to schools. It's part of his team to oppose government so that his one foot is in opposition and part of his team to support government. The likes of Junet Mohammed, Gladys Wanga are fully in government. Even the person who wants to reduce the capitation money is a Raila man. Yes. Mbadi is a Raila man. Yes. And therefore it's Raila who is reducing the capitation fee from 22,000 to 16,000. On the other side, he is sending Edwin Sifuna to castigate a government so that ODM is in a situation whereby you cannot really define its form. Kogena kuna mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni thite na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni iremetwo wira wayo na ni giconoko kinene kuri muingi uria wathurire thirikari ino uri na mwihoko ati ni ukurwo kigacirithia utongo wa bururi. Akiari ari kure mwena wa Baltimore bururi-ini wa Amerika, Gachagua augite thirikari ni iremetwo ni kuhanda wega ruhonge rwa githomo na nginya ugima wa mwiri iria riu augite irorete kuhaguka. Karega wa Buthia ni aratarari. Mwena wa Baltimore bururi-ini wa Amerika, mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua aikitie migwe miruru kuri thirikari ya President Ruto akiuga utungata wa urigitani na githomo guku bururi-ini ithiete na mbere gutharara riri mbeca cia muingi iraugumio na kwerekerio thingira-ini wa iregi undu uria ni mugaru na watho, akiuga ici ni itumi njiganu cia President Ruto gukorwo ari wa itena rimwe. Gachagua ni acakaite ni ciiko cia wagarari wa watho na ihoto cia umundu guku bururi-ini, akiuga thirikari ikoretwo ikihuthira hinya mukiruku niguo gukiria aria maramiruta mahitia undu umwe na thitango cia utoi na wikinai niguo kuguoyohia a Kenya kwaga kuonania kuiganira kwao hari utongoria wa bururi. Oho ni oritie mutongoria wa ODM Raila Odinga kwaga kuheneka, akimwira Ruto ekumuonia nyoni iri mukamo na kiama giake kiri hatika-ini ya kuharagana riri atongoria kiama-ini kia ODM maambitie kugia na njatukano. So wewe mzee Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. Nadco will never see the light of the day. Amefanya jensi wa kuchukie.
Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Gachagua erire a Kenya aria marutagira mawira nja wa bururi ati utonga uria marehagira bururi ni ukuramatwo, akiendekithia mathurage atongoria aria mari marugamagirira bunge-ini ya gibururi. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Thengiũ mũno Karega nĩ riboti tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa nakuo itu rĩake harĩũmbĩte itũra-inĩ rĩa Sinendet Lare Njoro thutha wa kana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũtembũrangwo na kũragwo nĩ hiti. Matigari ma mwĩrĩ wake monekete mũgũnda-inĩ ũmwe wa mbembe na nĩ thutha wa mwana ũcio kũra kwa ihinda. Tũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Robert Maina arĩ gĩcigo-inĩ kĩu tũtarĩrie ũrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire na hihi makinya maria muingi ungienda makinyukite njira ya kurigiriria gikota giki ukanahaneka ringi. Nĩ ngatho mwena wa studio na togo watariria ni ati itu ria kiehanĩrio ritutungĩirie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Sinendet ward-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru thutha wa thabarĩ ya muthia ya Joseph Mwangi kahĩ ka mĩaka 14 irakinyĩire muthia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa tũrũgamĩte thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na kũrĩa matigari ma mwĩrĩ wake ũndũ ũmwe na matonyo marĩa ehumbĩte rĩa muthia marakorirwo makĩoneka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na mami wa Mwangi atwerethe tuna njĩra nguhĩ mũthenya wa mũico kuona Mwangi warĩrĩ na riboti ĩno ĩramũkinyĩire atĩa mũthenya wa ira. Amaretwa makwa njĩtagwo Peris Wangui wa Mwangi. Kwĩ mũthenya wa Friday Mwangi nĩ orire na tũkĩgĩa na kwea step ya gũthiĩ gũcaria Mwangi. Nĩ tũmũcarĩtie na tũkamũcaria ũkũigana nginya rĩu tũkera Ngai atũteithie kũgitĩra Mwangi harĩa hothe angĩkorwo arĩ. No he kwĩ mũthenya wa ira Saturday nĩ kũragĩire na mũthuri ũramunyaga mboco mũgũnda kwa ithe wa Mwangi. Na rĩrĩa aramunyaga mboco nĩ arathire aracamania na nguo cia mwana. Nĩ aracokire nginya mũciĩ na areta ithe wa Mwangi nake ithe wa Mwangi ndanamayĩrĩria arathiĩ aroka na nguo icio. Na rĩrĩa arokire arakinya mũciĩ na nguo icio tondũ niĩ ndutaga wĩra gwa cũcũ arakara njũria kana nguo icio nĩ ndĩciũĩ. Ndiramwĩra ici nĩ nguo cia mwana wakwa ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa wiki ng'ima na nĩwe tũtũraga tũcaragia. Ici nĩ nguo ciake tondũ na kiuma gũkũ nĩ okire na akĩnjĩra mamu nyumagaria nĩ ndainũka na nĩ ndaumagaririe mwana ũcio kwoguo ici nĩ nguo cia mwana wakwa. Nĩ ndĩranyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ na ndĩragĩa na kĩgirĩko thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na rĩrĩa ndĩraikirire nĩ ndĩragĩire na andũ marokire kũnyũmĩrĩria na andũ nĩ maragĩũkire na marathiĩ nginya harĩa nguo irakĩrutirwo na nĩ marakorire mbembe mamĩtio mũno nĩ ta kĩndũ kĩragucanagĩrio na nĩ marahũrĩire cibũ thimũ thigari nĩ irokire andũ aingĩ nĩ marokire na maragĩa na gũteithania ũndũ ũyũ. Na rĩrĩa marathire nĩ marethire na marakora kĩnyatha kĩrĩa mwana ekĩrĩte thĩinĩ nĩ gĩtarũrange na mbere ya kĩnyatha kĩu nĩ hararĩ na mara ma mwana. Rĩu tũrarĩkia kũmenya nĩ mwana nĩ arĩtwo nĩ hiti nĩ tondũ haha nĩ ũndũ wa kũgucanĩria na mbembe igakoma mũno na nginya harĩa haragucanagĩrio hakagĩa na gacĩra thĩinĩ wa nyeki. Ũndũ ĩroneka ĩrathire ithiĩte andũ nĩ marageririe gwethetha no nĩ kũragĩtukire. Rĩu nĩkĩo twĩ haha tũkĩũria tu thirikari tũiguĩre tha na mũtũiguĩre tha nĩ tondũ ici nĩ ciana citũ na nĩ tũkũhuka twathaka nĩ tondũ ngĩkorwo bũrũri-inĩ wa nyamũ theri-rĩ tũkũrora na kũĩ tũteithie itu ndamũthaitha tũteithie itu na nĩkĩo tũrũnganĩte haha tũkĩũria tu mũtũteithie narĩ tũkĩone tu guoko kũmwe tu nyone gũthika mwana wakwa njugage mwana wakwa nĩ akuire tu ndamũthaitha o ta ũrĩa mwena tha na nĩ twene mũgũtũteithia ndamũthaitha mũtwethere onogo nĩ kĩĩga kĩmwe tu please.
ngatho uguo niguo maundu makihana no reke tukorwo tukinyitana no mwe wa muthuri itura-ini riri tuigue kiha kiria gikiri guku na ni tukoretwo tukiona hitici hau gabere ikoretwo ikigomera mahiu rita riri nituona ciakorwo ikiria mundu rita ria mbere thiini wa wodi ino ya Rare na ni matetona turonete mwikite mucemanio na utongoria wa wathani wa matura undu umwe na ruhonge rwa KWS thina uyu ukinyite ha ugakinya kuria mwana na kuri na undu wothe tukoretwo tugieterera kuma kuri thirikari undu ucio ni tukoretwo twina guo thiini wa matura maya maitu na riu kinyagia aria tukinyite ni turakinyite ta gutugua ngoro no riu turona kweri thirikari itu ni mathiete na mbere kurumirira undu ucio ni tondu hindi iria twaripotirie undu ucio tariki 17 ni ithirite ta thikũ 10 nginyagia muthenya ucio wa ira ari tariki 26 muthenya wa Jumamothi hindi aturahurirwo report na turetwo turoka na ihenya muno ground-ini na turanjiriria gwetha tura witness kweri aticio ni nguo o nginyagia turakora haria marama mwana marari riu ri apili tukuri thirikari ni ati mukinyire oro hau mukinyeire ni tondu ni tunogete na ni tuonete kweri haria mutukinyitie ni turaigwa ta tukurwo ni hinya kuma turi nginyagia kwa game twaguo turoiga ni ta kilomita 3 na ni turarigwo nyamu icio cigikauma kuria thiini cioke guku riu undu ucio guthie nginyari turakoretwo tukirira muno ni tondu wa mburi citu kuriyo no riu mahinda maya undu ucio ni woete dimension ingi njeru ni tondu riu ni ciana citu twekuria mucemanio kuria kwa ICC wa Rare twaririo ro wa mwana wa guthuritwo mathaa ma 11 agithie cukuru na riu kuma hindi yo ningi tiriko nyingi ciathira muthenya ningi wa ira turetwo ningi mwana witu ni oneka mara make maritwo turoka na turahura birigiceri kuna turona kweri uguo niguo kuri na riu turi oha nginyagia tha ici na Royal Media tondu mokite gukabwa horo ucio riu ningi twarerwo report ningi mwana ungi ni atengerio na gutigaritia nini ningi kunyitwo oragwo riu tugakirira thirikari tukauga atiriri horo ucio tondu ni muni na macinari ciothe ri ciagwotoka gukinya undu ucio mwisho ri ukinya haka na hihi ni kinya ri kumurwa ni getha mututeithiririe itu na muthie na mbere gututeithiriria ni tondu nyu ni nyu turorete o undu umwe gicokia ngatho ni gucokia ngatho ni tondu wa media ni tondu hindi atumeta kana tukamamenyithia ni moka ground-ini na ihenya na makageria ukaba kuwa undu ucio ni getha mamutware ari hagirire uguo Ngai arathime media na arathime nginya andu acio wa mohoro ni tondu ni moka na makoya horo ucio na ihenya uguo uria tukuga ni ati ni twetereire uteithio wanyu na ni twetereire kuna. Asante sana. Nĩ ngatho uguo niguo maundu maragithie na mbere na kwiyumiria no ngirora ni kieha kiria githiete na mbere na gututungiria thiini wa itura riri ya Sinede ward-ini ya Rare gicigo-ini mbunge kia Njoro aikari magicaka ya kura na kuriyo kwa mwana wa miaka 14 Joseph Mwangi uria wakorirwo akiura kiumia githiru no indi muthenya wa ira niguo matigari make marakorirwo makionekana mugunda-ini uyu thutha wa muthuri umwe urathia na mbere na kumunya mboco mugunda-ini uyu arakorirwo agikora nguo iria Mwangi ehumbite ndagika ya muthia akiura no macio riri na mwaidi ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanira nayo gutigirira muthikiririo undu umwe na mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ni mukira ndeto emwe kwa emwe kuma guku Sinendet Rare Njoro thiini wa kaunti ya Nakuru. Moro ni waku mwena wa studio rito riakwa ni Robert wa Maina. Egimona Robert Maina na ripoti yo ni ripoti ya kihatukire na mwihoko family ni ukorwo hihi kiona kihoto thutha wa ruhonge rwa KWS gukorwo rukieheria nyamu iria ikoretwo igithiururuka matura-ini kana kuria andu makoretwo magiikara kwa hinda ritu kwamba tuikire wona twacokereria so na ripoti makiria iria tukuhariire. Itwacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Isiolo icera ria gikundi kiria kireri kana gukorwo mwena wa speaker muhagure wa bunge ya kaunti ya Isiolo Mohamed Roba ni githiete kuria thingire-ini wa Iregi kana ni kirathiete kuria thingire-ini wa Iregi undu uria urumurete maoni ngurani gatigati ka muingi na atongoria kaunti ya Isiolo makiuga gikundi giki githiete thingire-ini wa Iregi kwihakanirira handu ha gukorwo magitungatira muingi. Monica Njoki wa Njeri ni aratariria. Mushemanio wa President Ruto thingire-ini wa Iregi na mwaho wa atongoria a Isiolo na authority ya speaker muhagure wa bunge ya Isiolo Mohamed Roba uthiete na mbere na kuraraka aikari na mwaho wa atongoria aria maugete urari na njema ya kwiyandikithiriria riri bunge ituite matua ma kumuikia nja. Speaker wa county wa Isiolo ni Mheshimiwa Abdullahi Jaldes Bantita. Sasa nasikia waliadresi rais wakisema afuate sheria. Na nataka kueleza sheria ya Kenya inasema nini. Sheria ya Kenya
walienda na koti, high court judge akasema in the interim no action should be taken to the-gazette or remove the respondent Hon Abdullahi Jaldes Bandisha. Atongoria matongoretio ni mũmbunge wa Isiolo Mumina Bonaya maugĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrakunyanĩire mũingĩ wa Isiolo amu marathire gũtetera nda ciao handũ ha gũkinyia mabata ma mũingĩ. Mimi nataka kuambia hivi, next time mkipata nafasi ya kwenda State House, jameni, sisi watu wa Isiolo tunasema mtuombee maendeleo. Watuombee nini? Wawatane na fitina na musisumbuke na mapicha. Rais ako na haki ya kuona kila lakini sisi next tutapata nafasi kwenda kwa rais. Si mambo na fitina, ni barabara tutaomba, ni maji tutaomba, ni restocking tutaomba, ni sub counties tutaomba, ni division tutaomba, na ni location tutaomba. Maroria muingi guthie na mbere na kunyitanira na President Ruto kuna ari na mifango miega ya kumaguna. Wala mimi nataka kusema nini? Na nataka hiyo message iende kwa rais anisikize vizuri. Wale watu ambao walienda State House jana hawajaenda kwa niaba ya hao watu. Walienda kwa niaba yao. Gerifotera Inoro TV, retwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wajeri. Twacokereria tugutware iharo-ini. Kirabu gĩa Kenya Harlequins kĩagonya kĩrabetikire mbĩtĩka cia Driftwood Sevens na ũhotani mũnene makĩambũranya na Kĩcia University wa Blackblood na pointi 14-7. Ngucanio ĩgĩthakwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngucanio-inĩ ingĩ cia mũthenya wa ira, Kabras Sugar maranũrire Nakuru RFC na pointi 46-0 gũkũ Nondescript. Makionio the Reds ni makigotha aharĩria a ngucanio ici mwena wa Mombatha nĩyo Mombatha RFC na pointi 19-0. Strathmore Leos nao na njĩra hũthũ marambũra anake University wa Kabarak na pointi 28-0 nao Menengai Oilers magĩtoria Stallions Rugby pointi 19-0. Ũhotani wa Catholic Monks naguo ũrarĩ wa pointi 17-0 magĩthaka na Impala RFC. Tũrekerie hau kumana na mathaa mohoro mangĩota mũtugo mamũkĩra ona cihanda thaa 1 na thaa 3 gũkorwo hamwe na Wakariro wa Nyeto thutha wa mohoro ma thaa 1 ningĩ nake Waĩrũ wa Nyambura tũterebe thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Nina nejĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki yana mĩaraho mĩega.